Aya ni arutwo a macukuru matiganite a irathi cia 7 na 8 o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ form 1 mwaka ũyũ makĩhumburia mabuku marĩa mamũkĩrire kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkoretwo akĩendekithia mũrutwo wothe akinyĩrwo nĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi na cia secondary. My administration has focused on initiatives that will ensure that every Kenyan child has access to quality education, and so that they can acquire appropriate skills and knowledge that make our country globally competitive. Mutaratara-ini ũyũ o mũrutwo wa kĩrathi gĩa 7 na kĩrathi kĩa 8 akwamũkĩra mabuku mana ma guthoma rĩa gĩthũngũ, gĩthweri, science na mathabu. Nao arutwo othe a form 1 o mũrutwo aheo mabuku matandatũ rĩa gĩthũngũ, gĩthweri, mathabu, physics, biology na chemistry. Mutaratara ũrĩa ũrahũthĩra ciringi bilioni 7 na milioni 500. Today, we flag off the provision of core course books. This is the start of an exercise that will ensure a 1-to-1 textbook ratio. Your Excellency, we are so grateful, and I want to thank you as a citizen of this country for the solid leadership you have provided in moving our education sector forward. Riu President ni oritie acabithia a mabuku matikae kuhaibia thogora wa mabuku maya makinya ni kwenderia thukuru cia andu kiumbe o ũndũ ũmwe na iria irũgamĩrĩirwo ni makanitha. Tafadhali tukubaliane, mmepata biashara kubwa sana kutoka serikali. There is no reason why you cannot give the private schools the books and the faith-based school also at the same price. They must also be able to access at the same price that the government has accessed. Over. Oriri mutaratara wa mathomo ũrathiĩ na mbere na kũgarũrwo. President ni akĩrĩire atĩ umithio mwega wa thutha-inĩ harĩ mwana o wothe ni ũkũhota gũkorwo ũkĩmenyekaga tene kuhitukira mutaratara ũyũ mwerũ kugerera gukuria taranda. Every single child is different and special in their own way. And this must be our objective, to get that best out of them, whatever that best is, and to make them believe and have confidence that even if I don't have a university degree, I will be the best engineer, I will be the best carpenter. Rori ici iria cihingũrĩirwo ni President cigũtwara mabuku maya cukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bururi-ini. Ngĩribotera Inoro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.